Mutongoria wa kiama kia ANC Amani National Congress Musalia Mudavadi ni oritie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ombe kamiti ya mwanya niguo guthuthuria wigiririki wa cukari uria uthiete na mbere kuhuthirwo guku bururi-ini. Miario eno ya Mudavadi irekirwo igekirwo riboti-ini ni ambunge aingi aria makunjurirwo kana kauga ni makunjurirwo kanyamu niguo guteaneria riboti ya kamiti ya hamwe iria irathuthuragia kuingirio gwa cukari utakinyaniirie ikiro bururi-ini. Murugamo uyu ni wikiritwo urito ni Senator wa Bungoma Moses Wetangula na Minister wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa thutha wa andu acio atatu kugia na giikaro kia hamwe kiroko kia muthenya wa ira. Thutha wa kiumia kia giconoko kuri bunge ya bururi makiria kurumerera kuhithuka kwa riboti ciigie ungumania na uheani wa mahaki na uria wahanekire na macungiririo bunge giteaneria riboti ya kamiti ya kanini kega igi wigiriki wa cukari guku bururi-ini. Atongoria matiganite riu ni mathingatite thirikari kwerekeria maitho mwena ungi ari igeri-ini ria gwetha nja ciigie gukorwo gwa cukari utakinyaniirie ikiro guku bururi-ini. This matter now must be outside the hands of Parliament. They had their opportunity. We have seen what has come out of it. And this is why we have been saying that an independent commission of inquiry may be the way to go. And this is solely in the hands of His Excellency the President. If salt loses its saltiness, then we must find other solutions. So if Parliament as an institution has probably not been able to effectively address the concerns of sugarcane farmers, are there other solutions? And I want to agree with my brothers that indeed there are many legal instruments, there are many tools at our disposal as government. Mubunge wa Mathare Anthony Orochi ni arikitie kwandikira speaker wa bunge Justin Muturi akienda riboti ya cukari itemanio weru bunge-ini. Akiuga njira iria yahagurirwo nayo rita rĩa mbere tigite bunge na mbica njuru noguo ni hari bata iheo mweke wa keri kumurikwo weru. We have said that once bitten, twice shy. Who will tell Kenyans to believe that the MPs who took blue envelopes last week will not take white envelopes next week? Atongoria kuma ituri itiganite mathiite na mbere kumanereria itua ria bunge guteaneria riboti ino. Aingi makiuga riu kihonia kia mathina maria makoretwo magumiire arimi aigua bururi-ini riu githiite na mbere kuraihiriria. Mudavadi na Aruna riu magitigira murigo wa gwetha kihonia giki President Kenyatta kuria mendekithitie kamiti ya mwanya tere yobirwo kumurika mathina maria magumiire Kenya thutha wa githurano kubwo. I think where we have reached, you cannot now say another committee of Parliament, as they say under the Privileges Act, should again go and review and examine itself. Hence the underlying issue, independent commission of inquiry, away from the institutions that have been at the center of this saga. We want to say to sugarcane farmers that they should not give up. Apart from the report that died on or that was butchered on the floor of the House, there are other solutions within our legal framework that instruments applied properly will bring solutions in the near future. Murugamo yo mweru wehiriirie kwaga kwa mwihoko kwa Akenya kuri bunge ya bururi. Ciiko cia ica ikuhi ikioneka gutiga Akenya merekeirie mwihoko wao kuri honge ingi cia thirikari. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Cia cukari no turathie na mbere na guithirania na no turagithie na mbere na guciaririria tondu itigũthiraga ciatira. Riu andu aya megwitwo andu aya amwe wa Western Eugene Wamalwa Moses Wetangula mena mutongoria wa kiama kia Amani National Congress Musalia Mudavadi maugite to form another commission of inquiry nigetha ikorwo igithuthuria kana kwina cukari wina thumu guku bururi-ini kana gutire. Namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-2-4-5 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6-6. Mheshimiwa huyo Gitaru giki gia cukari ri no we ndanyua mai ni Gitaru giki gia cukari ri tugakirekia ri wa mbere no gakugweta ati ni kuri andu niguo tutigakondemwa ndi ni kuri andu makwirwo na ni makiheirwo mbeca ku bunge na no kuigwa mena ruo ruingi muno tondu amwe matiari kuo
koguo harĩ karisti ndĩrona ngathĩti-inĩ ingĩ na wahota gũkora andũ angĩ mandĩkĩtwo kuona matiarĩ thĩinĩ wa mbunge, koguo tũtigakiũrage andũ othe na thimbo ĩmwe. Wa kerĩ nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũtukanire piũ, watukana na noguo kamĩtĩ ya kanini yatukanĩirwo, merwo mathiĩ marore kana cukari wĩna mercury, makĩambĩrĩria kũrora ndeto ingĩ, na nĩkĩo andũ makĩgĩa na mweke wa kũrehe maũndũ thĩinĩ, magĩtweheria harĩa twarĩ, magĩtũtwara mũthako-inĩ ũngĩ andũ matarĩ maramenya. Na rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ acio atongoria acio atatũ a kuma Western, ndeto iria maria gũtirĩ handũ irahutania na riboti ĩrĩa ĩrarĩ mbunge. Tondũ maria ũhoro wa judicial inquiry, makauga nĩ wega gũkorwo na inquiry ya judicial, nĩ kuga gũkorwo na kamĩtĩ ya andũ atatũ ana atano kana mũgwanja, na mekĩrwo hau marehe na riboti ya kuga na marauga ya kuga ũhoro wa cukari, na maigua nĩ marehe Sugar King Farmers. Hahe maũndũ merĩ ngenda kuga ma cukari. Wa mbere, bũrũri ũyũ mĩaka 13 rĩu 14 rathiĩ, tũtũrĩte tũthiaga thĩinĩ wa East African Community na COMESA kwĩhoya tũtikeherie igoti rĩa cukari, nĩguo cukari ndũkaume na nja ũke bũrũri-inĩ witũ. Magathiĩ na mbere mĩaka 15 rathiĩ na mbere, ona mwaka ũyũ no tũrathire kuo, tũrehoya twaheo mĩaka ĩngĩ mbere ya kũhũrwo igoti kana ya gwĩtĩkĩrio ya kũhingũra thoko itũ ĩrehwo cukari nĩ mabũrũri marĩa tũriganĩire namo. Gĩtũmi kĩu gĩkoragwo kĩrĩa gĩtũmaga thirikari o yoke ĩgathiĩ kwĩhoya ũguo nĩ tondũ wake, na ngwenda kuga Cararuku haha, nĩ tondũ wa kura cia Western. Na kĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ gĩtukanie gũtirĩ handũ tũrĩmenya ũhoro waguo. Kũrĩ macukari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte harĩ niĩ nĩ atĩ nĩ gũte agĩkorwo hũthĩra kiugo kĩu kĩrahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ. Andũ aya Western Kenya ona handũ ha gũthiĩ kũrĩma mbembe na kũrĩa Gurana Garana Kurano kaba kũrĩma mbembe Western, ũhoro wa cukari tũrĩkanie naguo tũrehe kuma na nja na thogora wa cukari nĩ ũkũgwa thĩ. Koguo rĩ, atongoria aya ũreke ngwete wega rĩ, atongoria aya na Western nginya arĩa marĩ mbunge rĩ, matirĩ na thĩna kana cukari wĩna mercury, ona matirĩ na thĩna na kũrĩa cukari ũrauma tondũ moyo tũraga ũka kuma na nja, no nĩ maramakio nĩ magũthiĩ kwĩra arĩmi a cukari kũrĩa, tondũ matũrĩte mamwĩrĩte atĩrĩrĩ, niĩ ithura no hĩndĩ mũkũrĩhwo mbeca cia cukari, o rĩrĩa moĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ, nĩtagũthiĩ kwĩra andũ a Ndaragwa atĩrĩrĩ, niĩ thura nĩngũmũrehera mbeca cia pyrethrum, arĩ wĩra mũnene mũno tũkũruta nĩguo pyrethrum ĩgacoka. Andũ a Western marĩ na thĩna wa gũthiĩ kwĩra mũrĩmi wa Western cukari tiganai naguo nĩ mai mbembe. Mwathi mbere ya mwathi auga njire tondũ haha nĩ ũgwati tũrĩ na ithuĩ turauga atĩrĩ na andũ matirahota kĩkĩ nakĩo gĩtiraumĩra, tũrĩ kũnyita mbeca cia bũrũri tũgatwara Western o mwaka tũgatwara bilioni 2 bilioni 3 gũthiĩ gũteithia iganda ciakuire, na tũtionaga mbeca icio ikĩrehwo gwitũ iteithie kahũa, iteithie macani, iteithie pyrethrum na iteithie iria kana waru na nyanya iria tũrarĩma Ndaragwa. Tũkauga atĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũtikwenda mbeca citũ citoke gũtwarwo Western. Koguo harĩ no ũhoro wa gũkorwo tũkĩenda gũtuithania maũndũ maya, tumenye nĩkĩ tũrarĩrĩria. Wa mũthia nĩ atĩrĩrĩ, cukari ũrarehire thĩna tondũ arehi a cukari kuma nja wa bũrũri amwe me mbunge na ũkagĩra Mombatha, ũrĩa ũngĩ ũkagĩra Chumari, ũrĩa ũngĩ ũkagĩra kũrĩa kũngĩ. Koguo ĩno nĩ haro ya hũria biacara ti atĩ kwĩ cukari wĩna thĩna gũkũ bũrũri-inĩ. Judicial inquiry ya cukari, nĩ tũkoretwo na judicial inquiry nyingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ kuma ĩrĩa twaheirwo wĩyathi, na gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa yaruta riboti yekire anything. In my mind ndingĩririkana ona ĩmwe, na imwe igakorwo very sensational cia gũkũ nĩ ũririkana ũrĩa is very sensational, hakuhĩ mwaka mũgima mĩaka 2 meciria maitũ makehera focus ya gũthiĩ na mbere. Thĩna witũ wa gũkoragwo tũtarĩ focused rĩ, na rĩu nĩ tũrateithĩtio nĩ kũheo agenda 4 nĩgetha tũkorwo twĩ focused rĩ, nĩwe kosa tũkorwo tũgĩka makĩ maũndũ maingĩ, tũkorwo tũrĩ harĩ gĩtarũrũ-inĩ tũgĩka atĩa tũgĩthiũrũkia maũndũ, tondũ ũndũ ũcio wa cukari wokire nĩ tondũ gwatuĩkire kwĩna cukari ũingĩrĩte Kenya wĩna mercury, na thutha-inĩ ũcio gũcoka gwĩtuĩkanga wĩna copper, na gwĩtuĩka mercury rĩ nĩ gũthũkia mĩĩrĩ itũ, ũikarĩrĩku wa mĩĩrĩ itũ na koma nĩ gũthũkia. Gwĩthondekwo kamĩtĩ ĩthuthurie kana nĩ ma kwĩna cukari wĩna kĩ na nĩ amaũrehire. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩrathuthuririe whether wega kana ũru, no nĩ marutire riboti. The key thing ĩrĩa ĩroimire riboti-inĩ ĩyo rĩ mararutire rĩ, whether right or wrong,
ito no makatugi trust mundu iro igire gutire cukari wina mercury tondu nao kuga cukari wina mercury no makawona ni report ya kunia ndathimire cukari na wina ki wina mercury ni biro sana nacio makiuga gutire riu no ninge riu ni twacenjia focus ni atuika ni cukari ucio wokire ni undu wa urimi wa igwa na bla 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 ngano icio nyingi woi kai witu tuteithie ni athuike atia rũĩ rũcoke mũkaro nigetha tutige maũndũ macio maingĩ Wanjoi mundu eka wega mburu ni wega ukimwira ni eka wega ni ngwenda kwamba wikate we salute mweshimiwa o ringi na ukimwira ni ekite wega na india menya andu adaragwa ni makenete muno ukiona they made the right choice na no nyende kumu encourage nenda gwitikia mweshimiwa na kuringite good ya reke ndimwe encourage na kumuhoera ati ni aguthi na mbere na wira ucio mwega araruta na encourage fellow parliamentarians ikumonereria njira iyo niyo ya utongoria uhoro wa cukari no nyende kugatiriri parliament ndikoragwo na investigative powers ekitabe twitikanira uguo no a probe kaundu for a fact finding mission nigetha maheane report no investigative powers matikoragwo nacio andu aria makona investigative powers is very well articulated in the laws thina uyu wa cukari niki ni contamination ona report yo kire ugire ati cukari ucio ndurae na mercury no urae na other contaminants maya mitaga ki lead na copper kugikorwo kwi contaminated sugar igirite bururi that is an illegal offense that is an offense by law kugikorwo kwi cukari wigirite utafate gukorwo ukigirai ucio wetagwo illegal sugar that again is another illegal offense investigative agencies ici nicio cibatiĩ gukorwo rĩu cia the forefront guthuthuria ũhoro ũyũ to guthuthuria nĩgetha matunengere report no nĩgetha take the legal measures that are in place for such remedies na nĩndĩrenda kugatĩrĩra nĩ marutĩte wĩra mwega so far EACC na ofisi ya DPP nĩ maruta wĩra mwega rĩo nao nĩ mabatiĩ kũingĩra ũhoro ũyũ wa cukari nĩ tondũ nĩ kũronania atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mekĩkire matabatiĩ gũkorwo magĩkĩka Tabe tutigane na gacaga ici cia the play of politics tabe turore atiriri muige nuranywa cukari wagereire kana nduranywa cukari wagereire reke tabe tuthuthurie uhoro ucio by law na how ni tuguteithika ta Kenya point yaku ya muthia mweshimwa point imwe ni kuga atiriri gucokeria thirikari ngatho wa mbere ibuku riri natiri ngwenda kwaria uhoro wario harauga atiriri tutige gwitigira the unknown mundu wa jeshi nduo kumira mirango ire umire uyu wathi na ukundu tuikire urakora kana umire uyu ucemanie na rithathi na we wahota gukona mathina maingi akiuga ngumiro uyu wa rithathi thire guthira orio wacoka gwacerio ungi murango uma na kire ndirathoma haha akirwo handikitwo na hau mbere freedom gwitigira the unknown no gutume tuthie ugwati-ini munene muno na ni wega ndeto ya delocalization tutie kumitigira uria ungi ni gucokia ngatho thirikari ni iraruta wira na big four to tariu kuria gwitu ri turakorire gwena gucokia ngatho na kuga twina ndeto nyingi cia mai twina Rishau Karagoini water project twina nyamu cia boho tuhetwo ni thirikari nene twina water dams turaheo tuteithitio cia gwaka na ni maundu macio mareko bururi-ini wothe kiria kirathi na mbere ni ati maundu maya maungumania ma gutuma andu moneta kuria kungu turathi na mbere no ega kugweta ati na gucokeria thirikari ya Uhuru Muigai ngatho maundu macio no turamona to ndaragwa ndagweta maria marikuo na no tukurehe nginya deputy president kuhingura indo icio kwa hivyo ni asante sana kwa watu wote mwathi bururi uyu ni witu twi hamwe ithuothe tuhetwo ni mwathani ni turutire wira undira gucokera ringi ni meciria-ini makwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aroneka meciria make ni merekeire gucenjia maundu bururi-ini uyu no igwire akiuga ni lose friends na tikiu tiundu kiundu andu mara people are making a joke na tikiundu kiundu when they lose friends ni gukona drama question tumu support ithui Wanjiku nigetha akinyire uria agirwo gukinyira na andu aria mukihetwo wira umenye athie na mbere guo na inyo ni akumuingata na twitari Wanjoi ni no ukihoya tukinyitane moko to support big four agenda ino ni that twitwaithe bururi na mbere na muno gukuhoya airori yaitwa Kameme FM kuhoera atongoria itu twambiriirie na his excellency the president amwe na deputy president na atongoria angi ati ni mautongoria njira-ini cia Ngai tuhoera andu ta Jeremia Kioni aria mareka maundu mega parliament ni mauthi na mbere na weka maundu mega na gutwakira bururi wega tuhoera andu ta mwathi marandika mabuku tumahoera ati uge wao matigate
ni mautwikirira ki mabuku-ini tugathoma tukahoera andu ta Mburu na Kameme na entire media fraternity ati ni mauthi na mbere na gutwikira maundu mega na guturehera maundu maria mega magwaka bururi uyu nigetha tukinyitane moko twake bururi hamwe. Mheshimiwa, Wega. thank you so much. Thank you so much. Wewe umire kuraya muno kuria ndaragwa na thank you muno ni ndo akoroka. Asante sana bwana Mwathi. Wajoi. Thank you muno ni ndo akoroka. He undu Mheshimiwa wauga ati ni turafocus na maundu muno tukona thirikari tetararuta wira. Ni njuge he ciuria wathi na guku guo nja wiguaga andu magikuria muno na andu magateta muno kaigua ni ndirona mbare no ya ungumania taru uhoro wa NYS wathire nako na ni ngoda kuga haha rucini ruru atiriri agikorwo maundu ta ma NYS ciro cio no urathi na mbere igoti na tutingioka kwaririria cira urathi na mbere haha igoti-ini na ndungiandikwo ngatheti-ini kindu ungithie no ni nyenda ku encourage mundu athome ngatheti nigetha progress ya maundu mamwe ri tukaigua gugikua mwihoko tukaigua ta thirikari hatari undu ireka te taratwiciria na hihi ri no kwaga wagite umenya wa atiriri maundu maria marathie na mbere koguo na tugifocusaga ithuĩ twita andu a media maundu maria moru maundu ma ungumania na mbare no nyende ona ithuĩ tugagifocusaga maundu maria mangi maragithie na mbere. Asanteni sana ni undu wa kuroka nawe mwiroreri gucokeria ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na gutunyitirira SMS irio twandikagira gathie Facebook ukahuthira data yaku ugatwirorera no gatutumira message ona hau gucokeria ngatho muno. Iyo ni ndereti ya Cararuku ndugathie kuraya wangeci mena mutonyi umuthie guku ni undu wa kindu gitagwo unduire witu koguo ndugathie kuraya.